Ndamugeithia muno andu a Ngai kwari twajitagwo Mwangi wa Gicira na ndirakurehera tabarira ya Rwiga rwa maana kuma kigo-ini kia Ngai. Umuthi ndirenda kwaria uhoro wa riria Ngai auga aca. Ni kuri maundu mahanikaga thiini wa muturire na tukerutaniria muno tuhana ta andu nigetha maundu macio magacire, nigetha maundu macio makinyanire. No na tungigeria atia magakinya handu na makaga guthie na mbere. Ukageria ngwataniro irari matu icoke igathuka. Ukageria andu orendete muthie na mbere kugia ndugu nao gukarema. Ukageria rwothe ungihota no maundu magatura. Ndienda kuririkana rugano rwa mundu wetagwo Jefitha thiini wa maandiko. Jefitha ari umwe wa atiririri bururi na maandiko mekuga atiriri ati ni gwakinyire handu Jefitha akiingatwo mucii ni ciana cia ithe tondu mami wao ndaturanagia na baba wao. No nginya gukorwo Jefitha ni ageririe kumathaitha akimera reke tuiguane, akimera hei kahinda, no makirega kumuthikiriria makimuingata. Ndiwe ni ha ugeretie ukaremwo. Ngai akauga aca, ukageria, ukahoya, ukehinga na Ngai araiga aca. Ukageria ta Jefitha no andu magakurega. Maandiko mekuga ati kahinda gatari kuraihu andu aya mamuingatire mathire kumwetha kuri eri makimwira uka riu utuike mutongoria witu tondu twina thina. Angikorwo ni handu andu makuregete, rora wone tokorwo ni Ngai uragutongoria mwena ungi, ukanoka muthenya umwe nigetha tuike wa kumateithia. Ndukarwe nao, tiga kwiyendithiriria hari uramenwo, wihoke Ngai. He no ndu Ngai areka thiini wa muturira waku. Maandiko makaga no kwa Thaburi 19 mweri wa 71 ati ni wega ndathinirio tondu ni ndamenyire mawatho maku. Hena gitumi kiria kiratuma uthinio na andu makurege muthenya wa umuthi. Ngai akurathime.